Well done. May your Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe aikari itũũra rĩa Karibaribi gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thĩka makĩheana mawoni mao megiĩ itua rĩa thirikari rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ itũũra rĩu mũgũnda-inĩ wa thukuru wa gũthomithia kothi cia moko wa Wabeni. Tano. Twetereire Wabeni na Nĩ ikinya aikari matũgĩrĩtie makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria itũũra rĩu makĩria hoka nĩ ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra na kwarahũra biacara cia arĩa maikaraga gũkũ. Nä tå rona nä kå rehe maendeleo, nä gå tå ma kå gä na mawä anake aitå magĩe na wĩra, na nginya ona itũra rĩkũre because nĩ gũ create a lot of employment, na yarĩka nĩ gũtũma nginya area ĩno ĩtuĩke a modern town. Ona actually ona most of the facilities nĩ igũka mwena ũyũ. Na gĩthaka gĩkĩ, tondũ rĩu tũkĩrĩ nakĩo rĩ, nĩ twakena mũno tondũ nĩ tuona atĩ nĩ gĩkuoywo na nĩ tũkũgeria gũteithĩrĩrio ũhoro ũcio wa manyũmba. O hau ningĩ gatagatĩ-inĩ kau nĩ tuona nyũmba icio igĩũka gwakwo, nĩ tũkũ anake aitũ ona airĩtu aitũ ona ithuĩ atumia nĩ tũkũgĩa na mawĩra hau, nĩ tondũ nĩ tũrĩũkaga hau tũgakĩruga. Anake aitũ nĩ mekũheo mawĩra, koguo itũra ritũ nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Oho mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thĩka augĩte thutha wa aikari gwĩtĩkĩranĩria harĩa nyũmba icio igwakwo, thirikari nĩ ĩgũcabithia kĩmenyithia kĩu ngathĩti-inĩ ya thirikari, na kuma hau tabarĩra ĩyo nĩ ĩkwambĩrĩria. Ngamenya mũgũnda ũcio warĩ wa kĩndũ gĩtagwo Wabeni Technical, na cukuru ciothe cia technical cikoragwo under the national government. That's why I came here today. Ndikũ need permission ya mũndũ gũkorwo project icio cigĩthiĩ na mbere, na ndacokeria Ngai ngatho mũno tondũ ndĩrarĩ na thĩna mũingĩ mũno, ndĩrarigarĩtwo ngateithia andũ akwa atĩa. Nĩ metĩkanĩria nani atĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩakĩrwo housing, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩakĩrwo cukuru ĩyo nĩgetha ciana citũ ti ciothe cithiaga university. Reke okorwo nĩ ũhoro wa gũcinĩrĩra kana wa gwaka wa mĩako kana ũhoro wa gũtuĩka makanika kana ũhoro wa gwaka ngari, reke ona ithuĩ gũkũ gwitũ Thika Karibaribi tũkorwo nayo. Oho waki wa nyũmba icio ũgĩthiĩ na mbere, thukuru wa kothi cia moko wa Wambeni nĩ ũgũthondekwo ũndũ ũmwe na ceceni ya borithi ya Karibaribi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.